Mathĩna ma gavana wa Meru Kawira Mwangaza mathiĩte na mbere na kwĩyũmba makĩria na nĩ thutha wa maabitha a ũtuĩria a DCI gwĩkinyia na kũrigicĩria mũciĩ gwake makĩenda gwĩka ũthuthuria. My name is Lenny Kisaka. With me is the Director Homicide from DCI Headquarters, Mr. Martin Muguto, and I'm also accompanied by the County Secretary, Meru County, Daktari Dr. James Kiambi. Thutha wa thikũ tu nini thutha wa mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua arĩ mwena wa Nyandarua kũrĩa arutire mũkana wa kũhĩtana na arĩa othe makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa blogger Daniel Muthiani. The same token, even what has happened in Meru, huyo kijana ameuawa, the law must take its course, na tungetaka DCI to quickly conclude those investigations. Maabitha aya mekinyĩtie mũciĩ kwa gavana nĩguo gũtabania ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Daniel Muthiani mũrutwo rĩngĩ Sniper na kũrĩa kĩmwana kĩa Mwangaza hamwe na mũriũ wa nyina na gavana ũyũ arĩ hamwe na andũ atandatũ arĩa maraikirie ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ. We are conducting an investigation into a murder of one popularly known as Sniper, and we have been to various scenes. We've brought on board a forensic investigations team led by the Director Homicide from DCI Headquarters. Muthiani na ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Sniper na ũrĩa ũrakoretwo arĩ mũng'etheri mũnene wa Mwangaza akorirwo akĩaga na njĩra ya kĩriga nĩ thutha wake gũtũngana na gavana ũyũ mathaa manini mbere ya mwĩrĩ wake kũhithũrio rũĩ-inĩ. Mũthĩ wa ira aikari kaunti-inĩ ya Meru hamwe na bamĩrĩ yake marakorirwo magĩtabania mahoya ma kĩririkano magĩthingata ũtuĩria gũtabania mĩtũkĩ nĩguo kuona kĩhoto gĩake, magĩtĩtĩrithia kwaga gũtabania mathiko make kinya kĩhoto gĩkinyanĩre. Koti ya mwananchi wa Meru inajua muuaji ni nani, na tunataka serikali ya Kenya Kwanza itushikie muuaji. To assure you that the investigations are at a very advanced stage, and we believe that justice to the family will be very, very important to the nation of this country.